betu na mwesimu wa guku kangethe twa betu te kangethe nigetha amugethie dagike mweleta microphone ya kangethe haraka haraka ndoso ko to menyithania na MCs dagike mwemwe tucoke speaker nigetha nake okay atuwele kaundu kamwe asanti. Gavana, ni thank you ni tondu wa project ino itu project ino yanjirie imandiko waruhio irateng'eragwo ni thia guku miaka kuma hindi iria twoire wiyathi nginya umuthi githe ti thia cirateng'eraga guku riu thaa ici githe tutirona kindu kirakwo andu aya twakorwo tukiaria nao gavana kuringana na uria twaritie na contractor ati handu haha hekuonekana mawira mundu umwe ngiri ĩmwe na magana matano mũhũrĩre irũhĩ mawĩra mau ti ma kũndũ gũgwĩtwo rĩmuru aca ti mawĩra ma rũirũ nĩ mawĩra ma kũndũ gũgwĩtwo gĩthũngũ na mũno mũno kũndũ gũgwĩtwo nge ndegarũra ũguo gavana niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrangenia mũno to mwaka ũyũ twatuĩkanie ũguo gavana aheherera anjĩra ona ndũranjĩrĩte mũgũnda ũyũ nĩ mũnene ũũ na nĩ tondũ wa ũguo gĩkeno kĩrĩa kĩangenia biũ nĩ ngũhakikica handũ haha nĩ ndongerera kĩganda gĩthiathie mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũgĩe na ngũ ndaũ ningĩ ithatũ githĩ tũtiongerera mawĩra mũhũrĩre irũhĩ last week tũrarĩ handũ hegwĩtwo ndirĩti githĩ mũtiũĩ ndirĩti haha ndirĩti rĩ tũrathiĩ tũrarora irathi cia ECDE irathi cia ECDE gavana gũkũ mwene sublocation kana gĩathieko gũkũ nĩkuo kwarĩ na mũndũ ũrĩa wetagwo wa rũhiũ na nĩ ũĩ na mũgũnda ũrĩkũ ũyũ harĩa ndirĩti nĩho tũraka ECDE irathi igĩrĩ ofici ya mwarimũ cioro cia ciana kwoguo ciana ciakwa cia ECDE PP1 PP2 gũtirĩ mũndũ ũrathomera kĩrathi gĩtarĩ na tairũ kĩrathi gĩtarĩ kĩha kĩrathi rangi kĩrathi gĩtarĩ kĩega andũ megũthomera irathi thaka irathi njega ta cia kandami mũhũrĩre irũhĩ tũraima hau gavana harĩa matangi-inĩ handũ twarĩ nawe gwĩka kampeini mũngĩririkana handũ twekire kampeini ũtukũ he matangi merĩ nĩ muona haha ũguo gatũnyũ hau MD wa maĩ wa gĩthũngũri wota nĩho ũratũheire borehole ĩrĩa ĩgũkomishonwo very soon mũhũrĩre irũhĩ maũndũ mau ndagũtarĩra gavana nĩ magĩathieko sublocation ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo mbia iria ndagweta haha kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ githĩ ti nyingĩ mũthuri ũyũ tũkoretwo nake mĩaka ĩrĩ rĩu mĩaka ĩrĩ nĩ mĩeri mĩrongo ĩrĩ na ĩna githĩ tiguo icio nĩ bajeti cigana tura nĩ igĩrĩ mĩaka ĩrĩ rĩ angĩkorwo mĩaka ĩrĩ nĩ tũrutĩte wĩra ũcio rĩ andũ arĩa mararĩ ho a devolution mĩaka ikũmi makaremwo nĩ kũruta wĩra ũcio rĩ githĩ tigũthaya na ici na ũkora nĩ mũkwenda tũiye kana tũrute wĩra niĩ ndaingĩra kũrĩa nderirwo atĩ waingĩra kũrĩa mbunge wambe ũrĩe wandandũke ũnore niĩ nĩ mũrona nginya mũbuto githĩ to ũragwa mwega rũra mwena ũyũ githĩ toguo mũrona iyaũ no gatũrarĩ indo cia mũingĩ githĩ ti wĩra tũraruta gavana andũ aya twagĩire kĩrĩko nao niĩ ndaingĩra gĩtĩ mwanyingĩrire na mĩaka 27 nĩ mũramenya ũguo tha ici rĩ ndĩrahũrire thate gavana andũ aya maranjĩrire o ta ũrĩa manyendete na ũrĩa magakwenda makĩgũtha yaku ikũmi nĩ maragũtha yakwa ikũmi nĩguo githĩ tiguo hũrai hau rũhĩ hau nĩ mũno na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ makwendete gavana andũ aya nĩkĩo woka haha meyumĩragia matekũnoga githĩ tiguo ngĩrĩkĩrĩria gavana nĩgakuga niĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tuoya bible ũguo tũkiuga nĩ ndatuĩka MCA wanyu ndakora gavana kĩrĩa tũtigĩtie no barabara tũtarĩ tũrarĩkia gũthondeka githĩ tiguo mũno mũno haha kĩa njogu kwa wangũi
kafarafara kare ka mufuteti wa wago ihari ya dukaine mufuteti mau nagia dieko primary area ya stano gidetiguo isi yonesi ototigeti ya na matawa no maudu maria project gotire project one mwe itari rajia muhurira irohe Governor nwe kile wegane tu kuwele ne thegio idhio tu tirare na thoko wege tulara gira the teline ni uratu wakira thoko ya gewa market kile mutirona ni rako stage ogedhi kwa Michael diyo gane mwoneta matiga meha umare jotu kuna mudhenya ni mudhuri yo muhurira irohe wadhi eki ya bororo tuwe na adhivitare ya revo 3 12 million muhurira irohe Niego tire ga kuhe, tika kukwela, nyitane ile na adoya, totire tuona. Igo tire lea tole ga kumairi ya ine, sukari ine, mogate ine, okeruta wera, tika leu. Gideti guo? Ne guo? Kwa guo, nire kia ideke lelie hau na ajuge? Dogo, ne makinya. Gideti guo? Dogo, neke? So kia ina hinye negeza mudo ime kanyamu, neke? Dogo, neke? Na dogo ere makinya oguo turajirie nawe turakuringia mukuyu na ithuo noguo noguo ogwekatia waturingia na ithuo tukuri nie goenda kugo musiguze mlima musiguze wa matangi na musiguze kangetha githe wasiguze mlima sokerai wasiguze mlima wasiguze mlima wasiguze hapana wasiguze mlima wasiguze wa matangi na wasiguze kangetha sokerai oguo wasiguze mlima Wasiguze kangethe na wasiguze wamata. Hiyo ingine wanaza wakafa. Asante sana mbarikiwe. Karibu speaker. Thank you very much. Tupigie MC wetu makofi. Kamana wakaita wakanga lelemo kedete. Mutu wakua wanata mwanage ya tuwana akina getete ile pio. Na aduwa uko doa adike mwere muti ya wile kegeranio. Mwanake ya wetu wakangethe. Umenye ni mwage ile kegeranio ya mwadhurile mwanake monini, mwede na mwanake mwogi. Na mwetekie rumu wake rutire MCA haha muti athurio mwanake wa itura riri oka kuria bunge ngai tondu ni athire kuria kindathimira wira wa gutuika speaker wa bunge na ndimucokeria andu agithunguri tondu ni nyu mwanya bararirie ngina andu akuria gifururi makinyo na matongoretio ni governor ndikimucokerie ngatho cia riu amu aromu rathima aromu eka maundu mega aromu turia na rokinyaniria cioneki cianyu ciothe heu ngikiuga kamwana wake itoka ngethega yuka kuria bunge speaker na yekora na andu agukimutaithiriria agiuka kuri oguo hindiria speaker akorwa tari kuo na mutaithirio wake atari kuo kamwana kerega ko kanyitite uhoro wa bunge yothe yake abu nigakae gwitoka ngethe wake watumpigie makofi nie hi ni undu wa mugeni ngeto na ngetika wa Kiri Charles Thiong'o speaker wa bunge na dikire wa nyuguko ni mwito akire na inyu tukuhoya wiro agutongoria itura riri turi agithunguri riu ngai ikiuga ihinda ti kinyu na nie tondu mwanake mwitigiri ngai na mwathiki ngigicoka ikinya rimwe thutha ngura murango kuria bunge nikuo tutungataga no turanaga na andu aya agithunguri matongoretio ni kangethe gutire mundu tari bathi unukaga ki gutire mundu tari bathi unukaga kwao na nitumenyaga na twikuria headquarter kiabu bathi twithomaga 120 kana 160 githunguri kia wairira oguo maundu magithunguri tumaroraga ta iria riki na turanaga ona maundu ma guku mangithukana no tukorirwo twi bafu Nona toke korwa tuwe bafu, no kwe hotora katauro na athafuni, toke torema odu magoku kau. Governor toko shokeria gatho, shia mwanya muno muno. Jete keria governor kwa heshima kubwa sana. Weroe waki gadagiki mwagu wetero, waki gadagiki kia aggregation center. Project ya shirigi mirio ni maga na matada tu. Hederia governor eri lwa shagure kuria kwenda kutwara project, eno ya mirio ni maga na matada tu. No menye, reka idemu werea doa gedo uguri na doa gewa. Mutiko ema odu na uhudho. Kiabu itaburukaita kuma kuria gorifa urorete ikabaini igataburuka gina kuria gacoke kamba toguo gina kundu gwitagwo flyover sokomjiga ithwe to turi andu agia gukugithunguri na governor mutigagithikiririe muno andu amohor mutikaroe hau tondu turi andu agwibanga twanyitanire na timu ino ya githunguri tonguretio ni kangethe monake uri akuria gwito ikinwitagwo Cedric na muiretu yo muthaka haha wakuria githiga na chairman wetagwo muhejo akuria githunguri tukimenya Idhwe toko he tatoe dudu. He ulea toa gekirei. Todo, dedhwire mumeo ni edhwire ke. Lewe idhwe toki uge tohore ya irohe ni odo auke haki kishate. Project yeno. Gotiri hadu hage ya dhire oki lego kukwito ke. Na nesha nashi ito iko gea mawera na maudo meme gudhye na bere. Toko roto kukerie gado. Mudhurio no afata. Reka ide muere. Mudhurio weto gava na kema niwa matagi todo tunagina na kewera haku he. Reka ide muere ya doage dhoguri. Agekoro he had mudhuri mwagwe ne kunyitirira na njira nene ni governor wi haha
ithuyo totoire miaka 10 ya devolution turoranaga haha na MCA ya we uriona gina kioro giakitwo ni kanjo we totoire guku kuma mwaka wa 2013 gutiri undu urekika no riu ati governor yakoretwo miaka 2 no igwa no kugana araga no horo wa thoko ona kure ikino no kuo githiga thoko no irakwo kure akigumo na maundu mau mothe uraigwa magikwo mareko ward 60 county ito ya Kiambu handu hothe ya Roma governor ni araruta wira ni tukumunyitirira na ithuyo tukuhiriria governor oguo o tukimenyaga hapo kesho tunaenda kujipanga governor sijui labda tungefanya introduction ya MCS kwa haraka tafadhali MCS kujeni kwa haraka MCS introduction governor nasikia anasema kwa sababu ya muda watu ya Githunguri na majority wakae huko mwisho tuanze labda mimi nitafanya introduction kwa haraka sana. Haya, mwiretu mutumio oyu etagwo Duta wa Mwogi. Ni MCA Muthure Limuru Town. Kile mutukio haha Limuru. Na nua ruga mreire budget yothe ya Kiambu tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Moses. Etagwo Mheshimiwa Mose. Moses wakure ya Githofokoni Gatundu North tumpigie makofi. Madam huyu nake etagwo na nuwe munini wa mutongoria wa aria anini kana minority uyashaguirwo na kiama kia Jubilee au meta kuria Kiamba tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Mheshimiwa Jane Monique kana Mheshimiwa Jane Kenothia na akiumite itura ria Juja tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Mheshimiwa Patrick Ngaruya au meta handu hetagwo Gesha Tigoni githe muturi yake na haitanga augaga ate we akoragwo arugamirire itanga ciothe handu ciaruma Kiambu tumpigie makofi. Mheshimiwa nake to Mheshimiwa Munana nake umite itura ria Theta. Theta ni haha Juja tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Eric Ndungu Warugu kana Eric Warami aumete kundu gwitagwo Thiru no guya twendagiria gitwira ati yarugamirire tauni ati Thiru ni Nairobi tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Mheshimiwa Moses Gatha. Gatha no handu hetagwo Murera. Githumuti yake na Murera haha Juja. Na kirio na karugano gake ndoranitwo muno na itura riri itura ria Githunguri tumpigie makofi. Airetu gaka nako yetagwo Mheshimiwa Zipi. Gatundu South kundu gwitagwo Kiganjo tumpigie makofi. Mheshimiwa nake yetagwo Mheshimiwa Sheila Wangui Gathoni nake aumite itura ria Ruiru tumpigie makofi. Unake yetagwo cute. Ati yetagwo atia? Cute. Teacher Alice Wangui Kamau aumite itura ria kuria Kabete tumpigie makofi. Mheshimiwa nake yetagwo Mheshimiwa Ann Wairimu nake aumite itura ria Gatundu tumpigie makofi. Aha tuina nie ajetaga gacucu gake tondu madimutenguraga ni maitu etagwo Mheshimiwa Gladys tumpigie makofi. Niwe mwana kioria muraihu muno bunge itu ya Kiambu. The tallest MCA in the County Assembly of Kiambu etagwo Kanini Kogi kana Mheshimiwa Kongo Smart kuma Kiamwangi twakanite nake haha itu Githunguri tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Mheshimiwa Tabitha Wangui aumite itura ya kuria Kiamba tumpigie makofi. Mheshimiwa nake etagwo Mheshimiwa Ishembe Njoroge kuma itura ria Karai. Karai ni kuria Gikuyu tumpigie makofi. Andu aidi mwekuo. Andu aidi wendagia augaga ni muhonoku no ati ungikimutwaraga konaine no aige honokio thi hanini mwambe murane nake ritho kwa ritho. Etagwo Mheshimiwa Mku kana Christopher Ireri aumete itura ria Bibilioni. Bibilioni ni haria Ngarariga tumpigie makofi. Kuja hapa sasa hawa ni watu wa Githunguri kamwana gaka ni gaitu na ni kega. Na nikaruti wira na tukendete no akire no hinjio mwe oguo mwamuona oguo hana no oguo akoragwo hana madare mundu riwo oguo mwona ha na nie tondu ndahairwo wira wa gutuika tia mani ya kamiti ya gwethera mwana kyo yita gwa nyu twa wa wiru wa kuma ha komothai mundu oguo ngikona application we maito ina kaire tukega gathaka okuwa ne kaiganite haha onyone ni nie mwene mwene gite tumurira makofi Mheshimiwa gwetu wa nyu twa wa wiru. Mwathani agocwo, mwathani agocwo, oguo moigwo njitagwo wanyutu nitumwendete turi andu akomothai na muthii na mbere mugicapotaga kang'ethe na gavana wa Matangina thengio imuno. Asanti na hau ha mundu mukindora Mheshimiwa nake ni wakuria gwitu ikino etagwo Mheshimiwa Cedric Gacobi. Andu angi mamuriega Jesu akumio njikoguo akorwo nduri na kindu ukuwite. To support governor, to support wa mata kangethega itu getha Kiambu itu ithie na mbere ngai amurathime na hindi we ngecia wakirika iga.
hau matina hora ro hora yo hau ni ago eta wega racira ciro ha muci mona kaire tugaka nyarari gathaka fio fio nigakuria kondo gwetagwo githiga ward no itura ngora cio thereke yuge no itura riri to etagwo mwishimu a Ruth Waithera Wanjiku athuretwo kuria githiga tumpigie makofi no ni kaire tugaka kureke kiarie ngai ni mwega na hinde ciothe murega ringi speaker na de mutumia dire kairetu hindi yo ngiuka njita itagwo nyina ya kihanya njitagwo Ruth Waithera kana nyina ya kihanya na ndiwaga koe no thuritwo githiga ngai muwe murathime munyitirire kangethe toni ni mukunyitirira governor na ndo marauga ndwirigite guku koguo muthi kamuhuko rito harito hiye niguo ndo mainuke mari ndo akenu na governor waga kindu ona nie ndi na fuliza ni ngukuongerera thank you muno hau ni hagera muno I kiondo muno ndeni murie ni mukuhuna ndadie ku riu nguga atiriri ngirikia speaker ni getha ngunengere survey ya mai ndiraririkanio ni MD ni kuria ku survey ya mai itatiguo ndetu mutio tutire na mai ma kuigana koguo nguga ukiorio details yaku cia mai uheane tafadhali nigetha mamenye kuria tukuongerera miferethi na kuria gutari nigetha tuthie na mbere niguo mucoke mundu ina thina ona okorwo ni uria bia cia kuru ona okorwo ni uri no ya bia girisho igire cia kuru na ni uraigua bado ni urare mone kuria school fees we na thina uthie gwe cifo we andikithie data yo ni royo sawa sawa asanti sana nitukwaririo ni mutongoria wa ringi etagwo mweshimua mucheke no atana aria twina thejo cia mweshimua kuria githunguri town wetagwo mweshimua muhinja wa kamau na no amuringo tondu kone hakeiria hena wire kuhetwo ni governor na ni wega guteria ni warugamirire thibitari cio the cia kiambu handu ya ruma na e handu egutumitwo ni governor no theri ucio tondu turenda tuhingurirwo thibitari ya githunguri kamutirenda thibitari ihingurwo Rio governor nyake tumire mweshimua muhinja to niwe chairman wogi mwa mwere kana mathibitari mothe ma Kiambu na nikiwa takire na ithu. Nimomukira the jo cia mweshimua muhinja. Asanti sana you excellent.